Timu cia Harambee Stars na Shujaa, mũtongoria wa bũrũri akĩanĩrĩra atĩ thirikari nĩ ĩgũcinyitĩrĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, o ũndũ ũmwe na timu itiganĩte cia mathako ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Can say with certainty ya kwamba mwaka huu Harambee Stars hawatakuwa wana beg borrow, tutawafund from January to February and ensure that Harambee Stars becomes a success. I want to assure you that our rugby teams will be fully sponsored by the government this year. I want to assure you that our netball and all our national teams will be fully sponsored by government this year. Atongoria matiganĩte nĩ manyitĩrĩte mĩkereka-inĩ rĩrĩ rĩa mahenya ma Beyond Zero arĩ ta njĩra ya kuonania ũrũmwe wao harĩ ũhũrani na ikuũ iria cionekaga atumia makĩheo ciana. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na rũteng'erire ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 agĩcokeria Akenya ngatho nĩ ũnyitanĩri wao. Mama First Lady, you are special to us, to the people of Kenya, and to every citizen, especially the mothers and children of our nation. You are truly the mother of the nation. Mũtumia wa mũtongoria wa bũrũri Margaret Kenyatta atungatire thĩinĩ wa ihenya rĩa kilomita 10 kũrĩa ambĩrĩirie na arĩkia gũkũ akĩamũkĩrwo nĩ President Uhuru Kenyatta irĩkĩro-inĩ. Through our collective efforts, we have contributed to prevention of thousands of mothers and babies dying from lack of access to health care and medicines. We purchased and delivered mobile clinics to all 47 counties, and we have begun medical safaris to address specific health concerns. Nĩ mahenya marĩa mekinyirio nĩ andũ a mĩthemba yothe, kwambĩrĩria arĩa marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya arĩa mena mawathe, arĩa akũrũ na nginyagia arĩa ethĩ. Othe aya magĩũka kũnyitana moko nĩgetha gũteithĩrĩria kũnyihia namba ya atumia arĩa makoragwo magĩkua ona ciana hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana icio. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.